wa kiumia gĩũkĩte rĩtathigũkũ ya mũingĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma Eid al-Adha. Ũũ nĩ kũringana na rĩrĩa ngathĩti-inĩ ya gĩbũrũri kana ngathĩti-inĩ ya thirikari ĩkĩrekererio nĩ minista ũgitĩri wa thĩinĩ wa nĩwe Professor Kithure Kindiki. Mambura maya marĩa makũngũagĩrwo nĩ etĩkia a ndini ya gĩithĩramu thĩ yothe, makũngũagĩra wĩrutĩri wa Prophet Abraham kũruta mũrũ wake wa mũmwe mbere ya Ngai ta ũrĩa orĩtio nĩ Ngai. Mko nyumbani, msikie mko huru, nawapenda sana na ana Voy a dar ese cuadro.